Kiroko kia umuthi niguo mumbunge wa gicigo gia Kiharu Ndindi Nyoro ekinyirie igoti-ini ria Muranga thutha wa guikio ngono muthenya wa ira ni maabitha a boithi agikuruhanio na gicanjama kiria giatumukire muthenya wa kiumia kanitha-ini. Ndindi akinyirio mbere ya mucirithania Sheila Nyagah uria utuire itua ria ati ndari na thitango oyothe ya gwitika na oho igoti riri ritire na failo oyothe rimakinyeire ya thitango iria imugumeire na hau arekereirio. Therefore, until charges have been properly prepared and presented before court, then the matter cannot proceed. Akiaria thutha wa kurekererio, Ndindi ni akinyereirie ati gutire hindi ekugwagwa ona kana kuinainio ni aria makoretwo makimwagagia. Hawa wamama wa Kiharu hawazai watu ambao sio wakakamavu. Na mimi nataka kusema kama Matiba ambaye alikuwa mbunge wetu wa Kiharu hapa, let the people decide. Nao atongoria matiganite na muno a mwaho wa Tanga ni mamuteteire guku makiuga arahitanwo nake ni andu kiumbe kumana na murugamo wake wa kiuteti. Tutigwitikira guterevwo no tiguterevwo ni mundu ungi na andu a Nairobi maina kamanda na kujiri wa Mbugo mamenye guku tutikumetĩkĩria ringi ni mwarega. Niye kurugama na Ndindi kufa kupona tondu murata wakwa gutetera mheshimiwa Ndindi wetha mwena uriku nginya icue niona kihoto. Guikio ngono kwa mumbunge uyu ni kuratumurire mirurungano mahiu thiini wa tauni ino ya Muranga, amwe a arumiriri ake makimenereria guikio ngono gwake. Ino niyo mbica iria yatinda guku tauni-ini ya Muranga ni thutha wa igoti kurekia mumbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ukirikana ati gutire thitango angithitangwo nayo ni amu gutire undu ukinyetio igoti-ini ungimuhingurira thitango. Wakĩigua kamuhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na nguthererie tondu gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.